Nĩ kĩharo-inĩ kĩa Ihũra taũni-inĩ ya Mũrang'a kũrĩa kĩrĩndĩ kĩnene kĩyumĩrĩtie kuona andũ ethĩ kuma Wandĩa Township makĩgarĩka na Kagi. Mbĩtĩka ici iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere wadi-inĩ ya Township itabanĩtio nĩ MCA Stephen Habire ũrĩa nĩwe ũrũgamagĩrĩra maũndũ mahutanĩtie na andũ ethĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Mũrang'a. Timu ya anake ya Jiamini FC nĩyo ĩrayũkirie ũhotani thutha wa kũhota Phoenix Academy na bao 2-1. Naguo mwena wa airĩtu Desert Warriors marahota Maragi Queens na bao 3-0. MCA Habire orĩtie rũhonge rwa FKF kũbangaga mbĩtĩka ta ici matũra-inĩ na gũceragĩra timu makonaga athaki arĩa njorua nĩguo makaheagwo mweke wa gũthakĩra timu cia bũrũri. Koguo arĩa maracinda bado no tũgũbanga ĩngĩ nĩgetha wodi ĩyo ĩngĩtarũ wa ngũĩ na competition ta ici tũgacemania nao na tũgacindana nao. Koguo njuge ona twĩta county tondũ governor nake ena ligi yake arambĩrĩria nĩ tũmahengerete uniform na mĩbira bado twĩna mũbango ta ũyũ. Timu iria ihotanĩte itugĩtwo na mbeca baribari na iheo ingĩ. Gĩkorwo no mahote gũcugurikaga tournament ici no tũkene mũno nĩ igũtũteithia arote taithwa youth citũteithĩtie hanene mũno. Rĩu nĩ ngatho nyingĩ kũrĩ o ona ateti acio angĩ ona mũndũ wothe ũngĩkorwo ena wendi wa kũnyitanĩra vijana no atũnyitĩrĩre na atũteithie. Kaingĩ wonaga andũ ũkoraga andũ makĩhũthĩra drugs kĩndũ ta bangi mũgũka kĩ na kĩ alafu rĩu tũhotaga gũtigana indo icio tũgoka zoezi na nĩ tũrahota gũ proceed wega. Kuma haha tũtikũrĩkia ũhoro wa games tondũ tournament nĩ ciathira. We will still have more tournaments to come. So ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ aciari acio mena kũu nja mena ciana cingĩthaka kana mũirĩtu ũrĩa wothe wĩna talent ya football please oke haha. Tũkoragwo haha Ihura every day from Monday to Saturday from 5. Nĩ mateithagia anake anini ta ithuĩ handũ ha gũkaga gwĩthũkia na ndawa cia kũrebia. Nĩ tũkoretwo rĩu andũ nĩ marakorwo me busy ta anake tũgoka twĩ macambĩki nĩ tũrakenera mũbira nginya harĩa ũkinyĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Ihũra kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Lakini wote wangapi? Watatu wakaa kitako, hawadhani kwamba wanangoja pishe ile pilau, lakini wananyanyuka mmoja mmoja.